Kujeni sasa wote. Shika hivi. Shika hivi. Wana ni kwa kwangu. Haya, rĩu nĩ kũthondeka ũcũrũ ya. Nĩ tũkinyĩte handũ nginya mũciari nĩ araremwo kwĩra mwana kĩrĩa ekũrĩa na kĩrĩa atagĩrĩirwo kũrĩa, tondũ ũgakora na mũciari ũyũ kĩrĩa mwana ũyũ atagĩrĩirwo kũrĩa nokĩo mũciari areka atĩa ararĩa. Koguo nĩ tũrathomithia ciana citũ kĩrĩa magĩrĩirwo kũrĩa nĩgetha tũhote kũninĩrĩra mĩrimũ ĩno yũkĩte, mĩrimũ ĩno iretwo lifestyle diseases. Mũtĩ ũrũngagwo ũtanakũra, ũrũngagwo ũrĩ o mũnini, na ũguo nĩ kuuga atĩ ciana ciahota gũkorwo ikĩmenya ũhoro wĩgiĩ irio citũ cia kĩũndũire, ikũraga ikĩmenyaga ũhoro wa irio icio, na nĩ makoragwo makĩrigĩrĩria nginya ũhoro wa irio icio kwaga kũra, tondũ ciaga kũmenya ũhoro wĩgiĩ irio icio ciagaga gũkorwo igĩtũmĩka na cithiaga ikora. Koguo tũrenda mamenye me anini, tondũ waonia mwana e mũnini ndakariganĩrwo na ahote gũikara ũguo akĩ-appreciate nginya irio ici citũ, ndũma, ngwacĩ, mĩanga na ũcũrũ na indo icio ciothe. Irio icio ciarĩ njega tondũ itiakoragwo ndawa na ciakoragwo irio o ciothe. Ũguo irio iria irabũthĩrwo ihinda rĩrĩ nĩ irakorwo irutarutĩtwo imwe, na nĩkĩo mĩrimũ mĩingĩ ĩrathiĩ na mbere kũrwara andũ. Ciana cia tene itiarwaraga ona homa, ona itiatwaragwo thibitarĩ tondũ irio iria ciarĩagwo ciakoragwo ikuĩte indo ciothe.